Ũhiki ũthire na mbere ta ũrĩa ũrabangĩirwo. Nĩ ũhiki mũthaka ũrĩa ũnyitithanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Mĩrĩthũ itũũra-inĩ rĩa Ndeiya Limuru, ona thutha wa mũhiki kũnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ hwaĩ. Mathaa ma thaa igĩrĩ tigĩtie tũgĩtonya tũrakora mũciĩ kwĩna mĩkora. Rĩu rĩrĩa mũthuri arorire marakua mũhiki na mwana. Venye tulifika kwa nyumba tukakutana na wezi, wakaingia kwa gari yetu, wakachukua gari wakaenda nayo, tukateremka nayo na huko chini. Venye tulifika huko wakanipea funguo. Mũingĩ nĩ ũrakuĩte ngoro thutha wa mĩkora ĩrĩa ĩrethaĩte na mĩcinga kũingĩra nyũmba ĩrĩa arũgamĩrĩri a ũhiki ũyũ mararĩ. Maranyita mũirĩtu wa wĩra kĩa hinya na marethara na indo imwe cia iria iratanyĩtwo kũhũthĩrwo igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ. Maramatwara marorana na marahijack kinya ngari, no mathaa matathiĩte mũno nĩ ironekanire. Na onokorwo nĩ maraikire maũndũ mau mothe rĩ, borithi na andũ itũra nĩ maratũteithirie na indo icio ciothe ironeka na ũhiki witũ wakĩagĩrĩra. Nĩ Eunice Gathure agĩtarĩria ũrĩa arakaire andũ acio nginya maramũrekereria, ona gũtuĩka maramũtiganĩirie kũndũ gĩthaka-inĩ. Waliniambia ati wewe ndio uko na harusi kesho, nikamwambia kaniambia utafanya harusi. Lenye nilianza kuelewa kaniambia tukifanyia chochote bado utarudi kwa harusi yako. Mũhikania na arũgamĩrĩri yake mararĩ na ihinda iritũ rĩa kũnyitanĩra na borithi gwethana na mũhiki, no kwa mũnyaka mũhiki arahũra thimũ na arateithio nĩ atwarithia a bodaboda. Tũrahoera mũhiki thayũ tondũ mũthenya ũkĩrĩ mũritũ mũno harĩ tondũ akĩrĩ mũgeni itũũra rĩrĩ. Nĩ ũhoro warĩ na kĩriga mũno tondũ andũ acio tũrakoretwo twatigana nao ndagĩka nini. Rĩu thutha ndĩraigua thimũ mũhiki, rĩu no gwĩtana na igũrũ tondũ ndiretĩkagia atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Thutha wa itu rĩa nduma nene gũthiũrũrũkĩria nyũmba na arata a mũhiki na mũhikania, kũrokire gũthererũka na kwagĩa gĩkeno na andũ hiũ magĩkenera ũhiki wa ciana ciao. Wa ũtukũ mũritũ harĩ mũhiki na mũhikania thutha wa mĩkora gwĩthara na indo iria ciothe maragũrĩte cia gũtabania ũhiki ũyũ, mũico ũhiki nĩ warĩkĩrĩra ta ũrĩa ũrabangĩtwo na gĩkeno kĩa ngoro yao gĩakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mĩcobo kanitha-inĩ wa Mĩrĩthũ PCA Limuru Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.